I find no legal basis to justify the first and second respondent's decision to exclude the petitioner from contesting in the fresh elections. Igoti inene kuga arĩa othe mahũranagĩra gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku marĩ na kĩhoto kũrũgama rĩngĩ gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 26 mweri ũyũ. Ngwatanĩro ya NASA gũtabania mĩrũrũngano thĩinĩ wa kaunti itiganĩte ĩrĩa gũkũ Nairobi ĩcũngĩrĩire hathara kũrĩ ene ngari na ahũri biacara. Unajua mtu anaona hii nitashindwa ya kupindukia, wacha nitafute njia ya mkato nitoroke nisishindwe. Sasa wengine wanaongea maana mpaka washindwe kwa chini. Munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuga Raila Odinga ndangĩthema gĩthurano tũrorete kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti cira-inĩ wa Ekuro Court. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi agĩtũceria ngurunga-inĩ cia Kariba kũrĩa mbara ya Mau Mau yarũĩrĩirwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ.